Njũĩ 22 nĩcio cirĩ na kĩhumo gĩacio kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa 8 gatagatĩ ka icio nĩ cia gũtũũra, no thengia ya njũĩ 3 gatagatĩ ka icio gũitĩrĩra maĩ macio ndemu-inĩ ya Sasumua Nyandarua, aikari a Nyandarua magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ. Na njambi-inĩ ndĩ mĩaka 50, no ũndũ ũrĩa ũtũgegagia mũno nĩ ũhoro wa maĩ maya mauma gũkũ magathiĩ Nairobi. Maĩ mau ma rũĩ rwĩtagwo Kĩbũrũ, makoma rũĩ rwĩtagwo Sasumua, na rũngĩ rwĩtagwo Chania, magakonekti ndemu ĩno ĩtagwo Sasumua Dam. Na kĩrĩa gĩtũmaga gĩtũmi kuma 1979 rĩrĩa Kĩmani wa Nyũikia mathuuragwo marĩa na Kabĩngũ, twatwaragwo maĩ ma Sasumua Dam nĩ tũkũheo. Kĩrĩa gĩtũtũũragia nĩ atĩrĩrĩ, tondũ andũ engĩ maheo compensation ya resources ciao rĩ, iria irendio kũrĩa kũngĩ, ithuĩ twaimwo resources icio nĩkĩ? Ona thengia ya thirikari kwĩranĩra atĩ nĩ kwanjĩrĩria tabarĩra citiganĩte cia maĩ mwena ũcio, gũtikoretwo na umithio, na rĩu aikari maugĩte nĩ maraigua marĩ ahatĩrĩrie kuona tabarĩra cia maĩ cithiĩte na mbere gũtambio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa itũra rĩrĩ rĩothe maĩ maya mangĩhota mategwo na maĩ maya manyuagwo nginya kũndũ kũngĩ, na ithuĩ aikari a gũkũ rĩ, maĩ maya rĩ no tũkire na mĩtũngi kũnyuĩra haha. Rĩu kuguo na kana maĩ ta maya no mahote ũndũ mangĩũka ithuĩ aikari a Nyandarua gũkũ ta mwena wa Njabi Kinangop, nĩ kwagĩrĩire nĩ gũkoragwo ithuĩ nĩ ithuĩ a mbere kũnyua maĩ maya. Haha twareka mĩcemanio mĩingĩ mũno haha tũroera kĩrĩa na korwo na Sasumua Half Marathon, kinya atongoria marĩ kuo na marĩtie ũhoro wa maĩ maya na atĩ nĩ tũreheagwo resources cia maĩ maya. Gũkaria ũhoro wa kinya hĩndĩ ya mũkamo wa Kĩmathi gũtuĩka nĩ tũreheagwo kanyamũ kanini, gũtirĩ kĩndũ tũrĩ tuona. Ona mũthĩ deputy governor wa Nairobi wĩtagwo Njoroge Mũciri nĩ wa gũkũ Nyandarua, tondũ wana haha marewa wakũriganĩra ndemu ĩtagwo Kanoike, na rũgano ta rũu ndangĩaria. Ũguo tũrona atĩrĩrĩ, wĩra witũ nĩ kũhinyĩrĩrio, ithuĩ tũrĩithagia ng'ombe ĩkamagĩrwo rũriĩ. Wagi wa njĩra njega cia gũthaitĩra kĩhumo kĩu kĩa maĩ nĩ gũtũmĩte ona mũingĩ kwendagĩrio maĩ na marori matarĩ mekĩre ndawa, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Mwĩhoko wa aikari a Nyandarua nĩ atĩ ikaya rĩao nĩ rĩkũiguo nĩ thirikari nĩguo magĩe na ũtungata wa maĩ matheru, kuona mabataro ma mũingĩ mathiĩte na mbere o kuongerereka. Tondũ maĩ maya makinya Nairobi nĩ kwendio mendagio rĩ, thĩinĩ wa kaũntĩ itũ rĩ, nĩrĩ kĩndũ ĩngĩgaĩrwo kĩa maĩ macio tũkoragwo tũkĩrangĩra, nĩ ithuĩ tũrangagĩra, nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa, na rĩu tũkaigua tũrĩ ahinyĩrĩrĩku na tũkona korwo gwakorwo twĩ kĩndũ tũragaĩrwo na maĩ macio tũheo, tũhote maĩ ma kũrĩma. Maũndũ macio catchment cia maĩ icio ciothe kana ndemu iria ingĩthondekwo iheo mbeca na nĩgetha ihote gũgĩteithia aikari a area ĩno. Thengia ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo arĩo kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ rwa Sasumua rũrĩa rũcokaga gũitĩrĩra maĩ ndemu-inĩ ya Sasumua, na marĩa macokaga kũnyuo kaunti-inĩ ya Nairobi. Aikari a gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua makoretwo na thĩna wa maĩ mĩaka mĩingĩ, na nĩkĩo rĩu marakaĩra thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yamacokeria guoko na arĩ matige kũnyota nĩ maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.